Ngai we niwe Ngai wakwa guroka gukumatha na kio ni kunyota ngoro yakwa ikunyoteire na ni undu waku ri mwiri ukaigua mito ndi bururi uyu mumu na wi minoga na utari mai tungiuga tutire na mehia ni kuhenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiumbura mehia maitu tuherete nama na tumwihokete Ngai ni mwihokeku na ni undu ucio kirekei tumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie ithe witu wa tene na tene ubi waku wothe ni uinainaga ni undu wa hinya waku munene na ni undu wa muruguo Jesu Kristo tuhota guthengerera giti giaku kia unene mwathani ni tuhititie tukaga kurimirira njira yama ngoro citu ni ndituhire muno ni murigo wa mehia mwathani tuiguire tha ni twahera ndugatutarire mehia maitu tuyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu ni undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku gocai mwathani kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe gocwo kurogia kwi Ngai murio mundu kugocwo kurogia kwi Ngai mutheru Shakana gado nyigera de na ogoshi kiugaga muthenya uyu anetware Jehova jajamuke tondu niakenetie niguingira ihigo-ini ciake na ngatho nyigera de na ogoshi kiugaga muthenya uyu anetware Jehova Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe ithomo ritu rĩ kuma thĩinĩ wa Mika 7:1-17 nginya 20. Ithomo ritu rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Mika 7:1-10, 17 nginya 20. Na nĩ ngũthoma. Ya wakwa ndarĩ o ta rĩrĩa maciaro marĩkĩtie kũgethwo hĩndĩ ya ũragũri, ngatuĩka o ta thabibũ ĩrĩa ĩcokaga kũharwo thutha wa magetha ma thabibũ. Hatirĩ kĩmanjĩka gĩa kũrĩo ona kana ngũyũ iria ciambaga kũrĩo, o iria ngoro yakwa ĩrĩragĩra. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekeru thĩinĩ wa andũ. Othe maikaraga mahoeire arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame. Nao mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego. Merutanagĩre na kĩo nĩguo mekage ũũru na moko mao merĩ. Mũtongoria nĩ gwĩtia etanagia ndũhĩ, nake mũciri agetania ihaki, na onake mũnene akaria maũndũ ma ũmaramari
marĩa moimaga ngoro-inĩ yake. Ũguo nĩguo mahĩngĩcanagia maũndũ mao. Na mũndũ ũrĩa mwegega kũrĩ arĩa angĩ thĩinĩ wao rĩ, atariĩ o ta cong'e, nake arĩ ũrĩa mwerekereru gũkĩra arĩa angĩ nĩ mũthuku gũkĩra rũirigo rwa mĩigua. Mũthenya ũrĩa arangĩri aku matuire makumbũragĩre ũhoro waguo nĩ mũkinyi, o hĩndĩ rĩaku rĩrĩa kũherithio. Andũ rĩu no marigicanwo. Menyai mwĩhoke mũrata, ona kana mwĩhoke wa thiomo. Menyerera mĩromo ya kanua gaku, ndũkahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro. Nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩra ithe, nake mũirĩtu akarema nyina, onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti-itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. No rĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa, nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra. Nake Ngai wakwa nĩarĩnjiguaga. Atĩrĩrĩ, inyuĩ thũ ciakwa, tigai kũngenerera. Ingĩgwa-rĩ, ndirĩ hingo itegũkĩra. Ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ, Jehova nĩwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Nĩngũkirĩrĩria mathũgũta ma Jehova nĩ ũndũ nĩndĩmwĩhĩtie. Ti-itherũ nĩngũmakirĩrĩria o nginya rĩrĩa akandũĩrĩra na ahingĩrie matuĩro make ma kĩhoto. Ningĩ nĩwe ũkanyumagĩrĩria andware ũtheri-inĩ, na niĩ ndĩonagĩre ũthingu wake. Hĩndĩ ĩyo thũ ciakwa nĩikeyonera ũndũ ũcio, ihumbwo nĩ thoni, o icio itũire injũragĩria atĩrĩ, kaĩ Jehova waku akĩrĩ ha? Rĩu nĩ hĩndĩ maitho makwa megũciĩonera irangĩrĩirio thĩ o ta ndaka ya njĩra-inĩ. 17 igaturumithia kanua tĩri-inĩ o ta nyamũ ya thĩ, na ciume kũndũ kũu gwacio kwa hitho ikĩinaga, ikurumĩte ta nyamũ ĩrĩa ĩkurumaga cia gũkũ thĩ. Nacio ithiĩ ikinye he Jehova Ngai witũ iguohete mũno, na ciĩtigĩre mũno nĩ ũndũ waku. Nĩ Mũrungu ũrĩkũ ũtariĩ tawe, ũrĩa wahonagĩra ũũru, ona agakĩranĩria ũũru na kwagarara ũũru wa kwagarara watho wa matigari ma andũ ake, ona arĩa egwatĩire igai. Ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene, nĩ ũndũ ekenagĩra nĩ ũhoro wa gũtugana. Nĩagatũgarũrũkĩra atũiguĩre tha, ona arangĩrĩrie ũũru witũ thĩ na makinya make. Namo mehia mao mothe ũmaikie kũndũ kũrĩa kũriku mũno iria-inĩ. Jakubu ũkamwathĩrĩra maũndũ ma ũhoro wa ma, na ũtugage Ibrahimu, nĩguo ũhingie maũndũ marĩa wehĩtire, ũkiuga atĩ nĩũkahe maithe maitũ kuma kũu o matukũ ma tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngũtũra ndĩmũhunjagia nĩkũmwenda, ngũtũra ndĩmũhunjagia nĩkũmwenda, ngũtũra ndĩmũhunjagia nĩkũmwenda. Niĩ ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngũtũra ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda, ngũtũra ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda. Niĩ ngũtũra ndĩmũhoyaga nĩkũmwenda.
kumwenda niĩ ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ngai ũcio watwendire tũmwendete, Ngai ũcio watwendire tũmwendete, Ngai ũcio tũmwendete Kuria kuhani toro
nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere, kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Ngai wakwa ndakũhoya ũtherie ngoro thĩinĩ, nĩgetha rũrĩmĩ rwakwa rũthere, kanua gakwa koimage ciugo ciũire wega waku, rĩtwa rĩaku we Mwathani rĩgocwo. Agedimo tira come oya imotego tibia Moshukani na komagana korara magedanya korea Nona ninge benye iwena twena moregi kona Retwa ryake Imanueli ninge nowe murogi wa Juda Mwena hinya monene nakame ya Jesu Mwena hinya monene nakame ya Jesu Tutangika Tesware amwena itwe Anagerio Yoria muruna getwe Kamotani kona Uhokanyo Pere shoka Oya imotego tibia Nake Jesu Narotawole na hinya Komotangira Wina hinya monene nakame ya Jesu wina hinya monene nakame ya Jesu tugoshei wadi Jesu yudo wawendo wake nowe wiki wakwe hoko tumumenyi magena maitu wagiathina tumwitei nowe mtoto oreri arogocwo ninduriri ciothe guku mũhuro wa riũa kwĩna hinya mũnene nakame ya Jesu kwĩna hinya monene nakame ya Jesu kwĩna hinya monene nakame ya Jesu kwĩna hinya monene nakame ya Jesu.
Mwathani agocwo. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ kĩrĩ kuuma ibuku-inĩ rĩa Roma 5 kuuma 1 nginya 11 na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũndũ ũcio kuona nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ kuona atĩ nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ nĩ tũtuĩtwo andũ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ tũrĩ na thayũ na Ngai nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, we ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na mweke wa gũkinya wega-inĩ wa Ngai harĩa tũrũngiĩ rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrĩ nakĩo gĩa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Na to ũguo wiki, ona rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ gũthĩnĩka gũtũmaga tũũmĩrĩrie, nakuo kũũmĩrĩria gũgatũma tũgĩe na gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũgatũma tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtingĩtũũraga ngoro tondũ Ngai nĩ aitĩrĩirie wendani wake ngoro-inĩ citũ na ũndũ wa Roho Mũtheru ũrĩa we atũheire. Nĩ ũndũ rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ona ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ rĩ o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya, o ihinda rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa matatĩaga Ngai. Na nĩ hinya mũno mũndũ akue nĩ ũndũ wa mũndũ mũthingu, no hihi kwahoteka kuoneka mũndũ ũngĩkua nĩ ũndũ wa mũndũ mwega. No Ngai nĩ onanĩtie wendo wake kũrĩ ithuĩ na njĩra ĩno atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũire tũrĩ ehia rĩ Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Kuona atĩ rĩu nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake rĩ, githĩ tũtigakĩhonokio makĩria kuma harĩ mang'ũrĩ ma Ngai nĩ ũndũ wake. Tondũ rĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thũ cia Ngai nĩ twaiguithanirio nake rĩ na ũndũ wa gũkua kwa mũriũ na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũriũ, na tondũ rĩu tũrĩ aiguithanie na Ngai rĩ nĩ tũkĩragĩrĩria kũhonokio nĩ ũndũ wa Kristo arĩ muoyo. Na to ũguo wiki, no ona nĩ tũkenagĩra Ngai thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũcio ũtũmĩte tũiguithanio na Ngai. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Guothe tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciairwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na nĩ akoima kũu oke gũkũ acithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũhoe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na mwĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matũhagia, tũgatũtware magerio-inĩ, ũkũhonokia ũtonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe, tũmaga atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ,
tutume tuthie tuhana cumbi wa thi yothe iroiyurwo ni riri waku. Ihoya ria muthenya, tukunyitanira ihoya ria muthenya, na ni muthenya wa kiumia wa gatandatu hindi ya guka kwa Roho Mutheru. Tuhoya hamwe. Awa muthingu ni undu wa ukiririria waku munene kuri ithue, wetikagira ati ngano na thawani ikuranire nginya o muthenya uria munene wa magetha. Tuteithie gwithemaga uhinga muikari-ini itu ya ukristiano, niguo miturire itu ituikage kionereria kirumu kia witikio witu thiini wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuthie na mbere na kuhoya, twitware mbere ya Ngai, turirikane bururi witu na turirikane kanitha witu. Tuhoye Ngai ati aheane thayo bururi-ini na tuhe gikeno kiria gitangiheanwo ni thi. Coke turirikane kanitha wa Ngai, tuhoye Ngai atuhe wega wake. Kei tugikire kimbere ya Ngai, turirikane andu aria maranyamarika na marathinika na aria maragerera maruo ngurani, tukiririkanaga aria matigitwo ni endwa ao. Turirikane aria mena maithori nigetha Ngai amagirie maithori, na turirikane aria matari na thayo nigetha Ngai amahe thayo. Tukirite ki mbere ya giti giaku giatha, hinya waku Ngai no ngiwitiria. Ngoro citu ni ire hahea thiini witu, ni kumenya ati Roho waku e hamwe na ithui. Tugiguthathaiya ni kuri andu tukuririkana meciria-ini maitu, ni twamambararia o umwe wao hari we. Honia aria ao arwaru, riukia aria akuo ngoro-ini, cokeria hinya aria moritwo niguo, nao aria me nduma-ini monie utheri. We ukuaga moritu maitu mothe na njira ya mwanya, ona ugatuma kurirwo gwitu kuhingure mieke mieru, ugatunogora tukagia gikeno na thayo iria thi ino itangiheana. Amukira ngatho, riri na ugoci riu na hingo ciothe. Kei tunyitanire ihoya ria mutheru Kristom uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaitha na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni weraniire ati hindi iria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani, na utuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma matuko maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira matuko maria ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe kiro kiu gia kumuthaitha na kumuthathaiya, na riu ihinda riri tukwenda guthie kuigua kiugo kia Ngai kiria gikurehwo ni our leader Raban. Ihinda riu riakinya, Ngai arokuhuthira uria kuona kwagiriire. Before tuthiete hau ni ngwita gikundi kia praise and worship team nigetha matuteithie kuinira na kuthathaiya Ngai. Mwathani agocwo, ihinda ria kuiguthathaiya na kumuinira Ngai witu. Turugame tuinire Ngai uyu watumbire. Nditiga kuga baba ni wega, nditiga kuga baba ni wega, tondu ni unjui mbere uria ngui. Nindacokia ngatho mbere yaku, yugaga ni wega tũra
gutiri ungiringithanio nawe Ngai gutiri ona gutikagi ona hindi ona kana ri Jehova Ngai we nducenjagia niwe wari kuona niwe wikuona niwe gutura amukira kumona ugoci tha ciaku itire mihaka Mwathani ni wega ni undu wa tha ciaku ni wega ni undu wa wendo waku ni wega tondu tha ciaku igutura tene na tene amukira kumona ugoci ni wega Mwathani tha ciaku itire mihaka wana mothe toria muoyo inya wagicoka giaku niguo tukinyetie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza niwe mũtũhei hinya amũkĩra ngano citũ niwe kĩta wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria niwe kĩta magegania ndingĩhota gũtarĩria niwe kĩta magegania woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũgĩra mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twamũkaĩra gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkara wega amũkĩra goci citũ mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twamũkaĩra gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkara wega amũkĩra goci citũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ we nĩwe ũtũĩ makĩria ya ũrĩa tũrĩ ũĩ. Itherũ tha ciaku Mwathani icio werũhagia o rũcinĩ o rũcinĩ no njigũ baraba-inĩ waku atĩ gĩtina-inĩ ire na ũhonokio nĩ tondũ hau nĩho watũgũrĩire na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo. Tũrekere mehia maitũ Mwathani marĩa mangĩgiria ũke ũtũrathime na ũtherie ngoro citũ Mwathani na nĩgetha tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani ũharĩrie ona ũthagathage na nĩgetha tũigue mũgambo waku. Na nĩ tondũ ithuĩ Mwathani tũrĩ wĩra wa moko maku nĩ twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũĩ mabataro ma ũmwe witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkĩaria na ithuĩ na kiugo gĩaku Mwathani tũhe ũcemanie na mabataro macio maitũ na ũtũhingĩrie kũringana na ũtonga waku ũrĩ kũu matu-inĩ. Aria na ruga kana rũthiomi rũrĩa o mũndũ angĩtaũkwo nĩruo na nĩgetha tũmenye wendi waku na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tuge tũrĩ arathime tũtongorie na roho waku mũtheru na nĩ tondũ Mwathani tũgũikara thĩ gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we twahoya warie na ngoro citũ na ithuĩ tũgũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngatho mũno kũrĩ gĩkundi gitũ kĩa rwĩmbo tũmahũrĩre rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake na nĩgetha twĩrute na kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo arĩ mũgeni gĩtagwo mũciri wa mũthondeki na nĩngeneire Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhumba riri wake. Ngwenda gũcokeria canon witũ ngatho na pastoral team yothe hamwe na Reverend Alice nĩ tondũ wa kuona kwagĩrĩire ndũgame thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ na ndehe kiugo kĩa Mwathani. Mũrĩega heho ingĩhire mũno kũrĩ heho kana kũrĩ riũa
Ngai no uria nä ndå cio nä tå kå må goca ona kå rä na heho nä tondå nä Ngai wa imera ciothe koguo nä agå tå he hinya na nä tå gå torio na ihinda rä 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 a heho mweri å yå wa mũgwanja tå koretwo tå gä twarithia na mbere å rutani wä giä å horo wa kå iguanä ra tha tå koretwo tå kä aria å horo wa å tungata wa kå iguanä ra tha na nä kä o o kiumia kia mbere kia mweri å yå tå kä hingå rä rwo topic ĩno nĩ mũtungatĩri witũ na agĩtũririkania ũhoro wa kũiguanĩra tha na mũno mũno kĩrora ngerekano ya Jesu Kristo ũrĩa watũiguĩrĩire tha kana Mwathani agĩtũiguĩra tha kũhĩtũkĩra mũrũ wake wa mũmwe nĩ tondũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo na mũndũ agĩtũiguĩra tha na agĩtũcokia thĩinĩ wa mũgũnda na njĩra ya kũruta mũrũwe na nĩgetha oke atũkuĩre kũrĩa twaumĩte njĩra-inĩ tũgathiĩ haraihu na Mwathani na njĩra ya wĩhia Ngai agĩtũiguĩra tha na agĩtũcokia njĩra-inĩ nĩ tondũ wa gũtwenda na tũkĩririkanio wega atĩ wendo wa Ngai ũkoragwo ũrĩ njĩra igĩrĩ atĩ harĩ ũhoro wa gũikũrũka na ũhoro wa gũkĩrania tũkenda Ngai na ngoro citũ ciothe na wega witũ wothe na hinya witũ wothe tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ o ũguo tũrenda Ngai rĩ endaga mũndũ ũcio ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete koguo wendo wa Ngai ũgakorwo na njĩra igĩrĩ atĩ harĩ ũhoro wa kwenda Ngai na nĩ harĩ ũhoro wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ tondũ tũraria ũhoro wa kũiguanĩra tha ũtungata wa kũiguanĩra tha rĩ no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa wendo nĩ atũiguĩrĩire tha ona tũrĩ ehia ona tũtarĩ agĩrĩru ona tũtarĩ athingu agĩtũiguĩra tha na nĩkĩo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hihi we rĩ nĩ andũ aigana ũiguĩrĩire tha nĩ tũkũũranagia na andũ acio mauma gĩthomo kĩu kĩngĩ ndamũria ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake tamũrore wega wone ka hihi nĩ arabatara kũiguĩrwo tha nĩ arabatara tha cia Mwathani rĩngĩ wahota gũkorwo nĩ mũikaranĩtie nake ihinda inene na mĩaka mĩingĩ mũno na rĩu nĩ tondũ ũrĩa mũmenyeranĩte ũguo nĩguo tũhana ta andũ tũtikinyaga handũ tũkona mũndũ ũcio ũtabataire ona hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũka kũrĩa taũni-inĩ tũgakora andũ arĩa tũkoraga hihi makĩgeria gwetha ũteithio na njĩra ya kũhoya kũu taũni ũngĩmarora ũguo nĩ tondũ nĩ ũmenyerete kũmahĩtũka hau rĩmwe tũtionaga bata wao wa kũiguĩrwo tha no ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩririkanie nĩ tondũ tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio magiragĩrĩria tũhote gũtwarithia ũtungata wa kũiguanĩra tha na angĩkorwo nĩ tũkũmamenya rĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũmanina kana kũmeheria na nĩgetha nake oguo Ngai atatũroraga na ritho rĩa ũrĩa tũhana oguo Ngai atatũkuaga no ritũ wa mehia maitũ atũiguagĩra tha ona tũrĩ ona ehia rĩ na ithuĩ hihi no tũkinye handũ tweherie maũndũ macio matũgiragĩrĩria kũiguĩra andũ aitũ tha ũmũthĩ twathomerwo ciugo njega mũno kuma ibuku rĩa Mika 7 na warĩ ũmwe wa anabii 1 nginya 11 na twacoka twarĩkĩria na gĩcunjĩ gĩa 17 nginya kĩa 20 rũgano rũrũ nĩ tondũ nĩ ũhoro wa gũcakaya kwa mũnabii Mika akĩrorereria macakaya make kũrĩ andũ a Isiraeli ririkana wega rũrĩrĩ rwa Isiraeli rwarĩ rũthure na nĩ kĩĩranĩro kĩeranĩirwo nĩ Ngai o kuma kũrĩ maithe mao ũmwe gwĩtwo Ibrahimu nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩĩranĩra atĩ we nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene na rĩu ihinda nĩ rĩakinyire rũrĩrĩ rũu rũgĩciarwo na rũgĩtuĩka rũrĩrĩ rwa Isiraeli Ngai akĩmaruta ũkombo-inĩ akĩmakĩria werũ-inĩ kũndũ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno ona magĩkinya thĩinĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro na rĩu mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gĩake nĩ atĩ ũguo amekĩte wega ũguo amarutĩte moko-inĩ ma thũ ũguo amahete maathani marĩa marĩ ma kũrũmĩrĩrwo nĩ magũthiĩ na mbere na kũhingia watho o ta ũrĩa wandĩkĩtwo na nĩgetha matũranie na ngwatanĩro njega hamwe na Mwathani no tuona mũndũ gwĩtwo Mika akĩaria arĩ na gũcakaya kũnene mũno akĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli akoria atĩrĩrĩ tũthomire thĩinĩ wa mũhari wa kerĩ
twathoma twerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa kerĩ, no rĩrĩ andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekeru thĩinĩ wa andũ, othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame, nao mũndũ o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego. Shetani ashindwe, Shetani ashindwe, tugaga milele. Thikĩrĩria ũigue andũ arĩa Ngai aiguĩrĩire tha, akamaruta moko-inĩ ma thũ, akamahonokia o toguo na ithuĩ tũrĩ haha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Atĩ Mika rĩrĩa aragia ũhoro ũyũ arorire bũrũri mũgima, akĩona atĩ andũ arĩa athingu arĩa mangĩhokwo nĩ Mwathani mathiĩ na mbere na kũiguĩra andũ tha-rĩ, atĩ gũtirĩ ona ũmwe mwerekereru, gũtirĩ ona ũmwe mũtigaru thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli kana bũrũri ũcio wa Isiraeli. Nĩguo tũkũranagia atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwarĩ bũrũri mũgima-rĩ, githĩ kanitha ta ũyũ wa mũgumo-inĩ ndũkĩrĩ gĩcunjĩ kĩa bũrũri witũ wa Kenya? Na andũ arĩa tũrĩ akristiano arĩa tumaga o mũthenya gũthiĩ gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Mwathani, arĩa tũthiaga ona ithuĩ gũkĩhunjia, arĩa ona ithuĩ tũthiaga kũiguĩra kana gũtungata Mwathani, kĩroko tũkaroka haha gũka kũhoya, hihi na thikũ na hwaĩ-inĩ, ona rĩngĩ mũthenya wa Jumapili gũtirĩ hĩndĩ tũtĩraga gũka gũthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani. Atĩ ona arorete ũguo mũndũ gwĩtwo Mika, ona kũrĩ na andũ meĩtaga akristiano, andũ meĩtaga athingu, andũ meĩtaga Mwathani, ndaigana kuona ona ũmwe warĩ mwerekereru. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, hihi kũiguanĩra tha kũngiuma kũ? Atĩ o mũthenya mokĩraga meharĩirie gũthiĩ gwĩka ũũru, atĩ magũrũ mao nĩ gũteng'era mateng'eraga gũthiĩ gwĩka ũũru. Nĩ ũrĩa maandĩko matwĩra, nĩ gũthira mathirĩte, moko mako maiyũire thakame, atĩ ona mũndũ na mũrũ wa ithe-rĩ na mũrũ wa nyina-rĩ matingĩonana, na acio nĩo merĩgĩrĩirwo kũiguanĩra tha. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, tha cia Mwathani-rĩ, gacingĩkĩũrĩra oro ũguo tũhu wega gĩtũiguagĩra tha, no ithuĩ tũtirahota kũiguĩra andũ arĩa angĩ tha? Nĩkĩ gĩkĩgiragia hihi tũiguĩre andũ arĩa angĩ tha? Athiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, mũhari wa gatatũ, merutanagĩria na kĩo nĩguo mekage ũũru na moko mao merĩ. Atĩ rĩrĩa tũrerutanĩria na nĩgetha tũhote gwetha matho wa o mũthenya, kwĩrutanĩria kũrĩa mũteng'eri erutanagĩria na nĩgetha arĩkie ihenya aheo kĩheo. Atĩ andũ aya mũndũ gwĩtwo Mika araria ũhoro wao, arĩa marĩ a Isiraeli, arĩa marĩ ithuĩ ta akristiano, atĩ merutanagĩria mũno o gũteng'era na nĩgetha moko mao mageke ũũru na moko merĩ kwanja. Ngai agatũhe hinya, agatũhe indo, na nĩgetha twarathimwo na ithuĩ tũrathime andũ acio angĩ. No nĩ tondũ wa ũhoro wa kwĩenda tũkaremwo na ithuĩ gũkinyanĩria wendo ũcio tũhetwo nĩ Ngai gũkinyĩria andũ arĩa angĩ. Rĩu Mwathani arĩ igũrũ agakĩrora agakĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩrĩ andũ akwa makaiguĩrwo tha? Kathikĩrĩria ũigue, mwaka ũcio ũrathirire-rĩ, twathomire tũkĩigua atĩrĩrĩ, muoroto ũrĩa twarĩ naguo warĩ atĩ andũ nĩ mahetwo iheo ngũrani ngũrani. Amwe makamũrwo magatuĩka ahunjia, arĩa angĩ andĩki marũa, o ũguo nĩ tondũ nĩ tũhetwo iheo ngũrani ngũrani. O ũguo no ũguo na ithuĩ tũkinyaga handũ Ngai agatũrathima, hihi tũgathoma tũkagĩa mawĩra ma mandagĩtarĩ, atĩ we nĩwe ũigĩrĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũiguĩra arwaru arĩa marĩũkaga thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo na nĩgetha ũkĩmathondeka ũkamaiguagĩra tha. O ũguo no ũguo amwe mamũrĩtwo magatuĩka atuanĩri cira, magakĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Mwathani, wathiĩ gũtuanĩra cira-rĩ, nĩ tondũ wa tha icio cia Mwathani-rĩ, tuanĩra cira na njĩra ya kĩhoto. Arĩa angĩ magatuo atongoria, na nĩgetha mahotage gũtua mawatho marĩa marĩteithagia andũ a Ngai, magaikaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Athikĩrĩria ũrĩa rĩu mahana andũ acio thutha wa kũiguĩrwo tha nĩ Mwathani, makaheo tungata, makaheo wĩra, makaheo kĩheo kĩa wĩigĩrĩrĩki wa mawĩra marĩa marutaga,
thikiriria uria marerwo muhari wa gatatu metungata merutanagiria na kio niguo mekage uru na moko mao meri. Uyu ni mundu wa mbere uria mundu gwitwo Mika aheanite ta ngerekano ya muingi kana andu aria merekeire kana metereirwo mateithie kana matungatire andu na njira ya kuiguanira tha. Akauga atiriri mutongoria ni gwitia etagia nduhi aria tuthurite maria atongoria na nigetha mathie mageke maundu ma guteithia andu a Ngai ri, mathie makarereria andu aria mari ahuthu, aria matiganeirio, aria matari no hoti ri, acio riria mathie kuria ri nigetha gutungatire na nigetha kuiguire tha ri no urutire kindu. Ibuku ria Githungu rikugaga atiriri leaders ask for gifts, magetia kindu icio iretwo nduhi nigetha gutungatire. Uria wagirire kuiguira mundu uria munyongetha, uria wagirire kuiguira tha mundu uria munyihinyiriku muno niwe aretia kiheo. Nake muciri no ti uyu agetania ihaki. Uyu ni uria uhetwo uigiririki wa gutua cira na njira ya kihoto, no riu nake handu ha gutua cira na njira ya kihoto niwe ucio ati handu ha kuruta wira uria aigiririkite niguo ni tondu ni kuiguirwo aiguirirwo tha ni mwathani na kiheo kiu na nigetha tungatagire andu ucio nake handu ha gutua cira na kihoto agathie agetia ihaki. Ukawigwe mundu wa gatatu nake ni tondu no ngerekano tuhetwo onake munene akaria maundu ma umaramari maria moimaga ngoro yake, uguo niguo mahingicanagia maundu mao. Aria mahetwo uigiririki wa utongoria aria mena hinya makaragia maundu ma umaramari ni tondu kiu nikio kingiuma thiini wa ngoro ciao. Kiuria kinene gigoka atiriri, hihi no turiguanira tha? Turi gicunji kimwe kia andu aya marataririo haha ni tondu mundu gwitwo Mika ni auga acuthiriria gutiri ona umwe onire muigiririku, gutiri ona umwe onire ukinyaniire. Twakiheo ngerekano ya andu acio atatu no ni wega kwiyuria atiriri capacity ria winayo ta mundu ri kana haria uikarite ri, tokorwo ndukiri muciri, tokorwo ndukiri mutongoria, tokorwo ndukiri ucio ngiwerwo horo wake, no ni wega kwiyuria atiriri hihi haria we uikarite ri ni kuri uigiririki winaguo. Ndanarikiria hau akauga atiri muhari wa kana na mundu uria mwega ri uria hai ungirwo ni gai niguo njigua wiko rimwe gikiuga uria mwegega ri kuri aria angiri thiini wao ri atarieta conge mwathani wakwa. Riu tiga aria twataririo horo wa uria marutaga wira wao, haria angi matigarite haha haria hihi tungitengera tugethetha kurio ucio gai ucio mwegega ucio hihi uroneka ndangiteithia andu ri atuika hatarieta ki kuri mundu toy conge haha urwathie mugunda uri conge utari iratu ni muria guthiaga haya ucio atarieta conge herwo na mbere atiri nake uria mwerekereru gukira aria angi othe. Uyu ni uria mutigaru riu haria ciangi othe aria angi nake uria mwerekereru gukira uria aria angi ni muthuku gukira ruirigo rwa miigua. Rio hamwe riu ni twauma hari conge riu twathie hari ruirigo rwa ki rwa miigua. Uguo niguo Mika ararora andu aya aria mahetwo igiririki ni mwathani makerwo ni tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thiri akiruta muruwe wa umwe Jesu Kristo oke akwire andu acio na nigetha gutikanagie ona umwe ukora no othe makagia na muoyo wa tene na tene. Nake Ngai agakiuga atiriri oguo ndamwendire ri na inyuĩ endanagai no uguo murendana ri niguo ngamenya ati muri ciana ciakwa. No wendo ucio aucaria kuhitukira munabii Mika ndaigana kuwona tha icio tuiguagira ri ithuĩ ta andu ri acuthiriria andu aria mahetwo igiririki wa kuiguanira tha
ndaigana kumuona agikorwo uria mwega biu hari aria angi othe atari taro irigo rwa meigua ri hihi andu aria mabataire uteithio uyu ri andu aria mabataire kuiguirwo tha ri ni kuri mundu no mwe ngikiumagara ena hinya guthie gwetha uteithio ucio ikuona hari ono mwe ni tondu ndungiuma cong'e-ini uthie meigua-ini ndungiuma hari mundu taratuanira cira na kihoto ugithie kuri muru wa maitu kana kuri muru wa nyukwa ni tondu twerwo ati ona acio maria tuciaranirwo nao aria mari ara maitu ri moko mao maihuire uthakame tutirikiirie hau riu tukite nginya mucii riu tutigite atongoria tukatiga aria mari na kuria bururi-ini riu tukite mucii tathikiriria uria augite thiini wa muhari wa 5 menyai mwihoke murata ona kana mwihoke wa thiomo munyakane ati twina andu aria mari na miaka no matwire wa thiomo nu nyina mwangi ni murata koguo no tuhuthie ritwa wa thiomo na tuge na murata no twirwo atiriri menyai mumehoke uria murata ona kana wihoke ucio wa thiomo menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro mwathani wa iguru tokete tumite na kuria bururi-ini tukite nginya nyumba riu ndirenda we unjire tha cia mwathani irioneka atia ati ucio ukomaga githuri-ini giaku ri menyerera ciugo ciake cia kanua gaku hihi ri tukurira ku andu a mwathani agikorwo nginya ucio ukomaga githuri-ini giaku ri hihi ni uriona toro ni kuri gia thayo thiini wa ngoro yaku na kuwa agikorwo niguo wendire na hindi ria muonanaga wari na wendo ucio muingi muno wacoka gwakinya handu ati ona ucio ndungimwihoka nginya na ciugo cia kanua gaku ri hihi gugucoka kurigiriria atia mwari wa 6 naguo uga atiriri ni undu muriu amenagiriria ithe riu ici ni ciana thina uyu utambite kuma kuri bururi ugoka kuri matura aria atongoria itu ratuthurite woka thiini wa nyumba kuri muthuri na mutumia riu ni waingira kuri ciana na nikio twerwo muhari wa 6 atiriri ni undu muriu amenagiriria ithe nake muiritu akarema nyina no gitigaire thiini wa nyumba iyo ciana ni ciaga kuiguana na ithe na nyina mutumia na muthuri menyerera ciugo cia kanua gaku riu ri twina andu angi onake mutumia wa muriu akarema nyaciarawe itheru andu aria megutuika thu ni mundu na mundu a nyumba yake o kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ucio niguo ugwati, ucio niguo thina uria mundu gwitwo munabii Mika acuthiriirie akona ati titheru Ngai ari iguru atucuthiriria ni tondu wa tha ciake we akaruta murwe wendo wake ugakira nginya mihaka no acuthiriria akiaga ona umwe muthingu thiini wa bururi mugima wa Israeli akiaga mundu ona umwe ungiiguanira tha no ugwati uria ukiriho ni atiriri aya ni andu aria meitaga Kristiano aria metanitio na Kristo uria mutugo wake ari kuiguanira tha. Ungithoma thiini wa ibuku rieru kana the New Testament uthome uhoro wa kuiguanira tha agikorwo ni kuri ngerekano ungiheana no uheanire ya Yesu Kristo no uhoro wa kuiguanira tha. Athiaga agakora andu mari arwaru ota mutumia uria waturaga uraga thakame miaka 12 ndaigana kuria history yake ya murimo wake ndaigana kuria rurira rwake ona ndaigana kuria muthuri wake kana ciana ciake iriku no ni kumuiguira amuiguirire tha nake muhonia nake mwira athie onake yonithanie kuri athenjeri Ngai. Acemania na Batimayo mundu waturite na thina wa maitho uria hihi andu ao maturaga mateithikite kuma kuri uteithio uria onaga kuma kuri kirindi na nikiona hihi ona hindi ni areta na akiuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha
aya neo maramwira tiga kunegena uranegena tondu kirindi gitiga na kumwendera wega ni tondu kirindi kiria twi nakio ni kiu twaigua uhoro wakio mundu gwitwo Mika akiaria uhoro wakio no Jesu ndaiga na kuthikiriria kirindi ona kwari na andu aingi muno mamuthiururukiirie aiguire thauti ya ucio wabataraga kuiguirwo tha na akira mundu gwitwo Batimayo ni tondu wa witikio waku ri ucio niguo watuma uhone na maita maingi ona rĩrĩa Jesu ekaga ũguo akaiguĩra andũ tha na akamahonia ameraga either mathie makehonithanie kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai kana akamera ũhoro ũcio ndagathiĩ akiugaga nĩ tondũ wendo wake nĩ gũteithia arĩa mabataire ũngĩrora gatagatĩ-inĩ ka kũrĩa ũikaraga kana harĩa ũrĩ kũrĩa ũrutaga wĩra rĩ na nĩkĩo njũririe ũcio mũriganĩtie nake nĩ ũrona tarabatara kũiguĩrwo tha na ndiwe niki tutaukagwo ni kuiguirwo tha na atia tondu maita maria maingi twetagirira kuona mundu mutarukangire mundu muhinyirireku urabatara kuona swiru cia ucio niwe tuonaga tari bataire kuiguirwo tha no tachuthiriria andu aria Jesu aiguagira tha hindi ria thire thiini wa munyumba ya Lazaro arikia gukua andu acio ni mabataraga kuiguirwo tha ni tondu mari na kieha thiini wa ngoro ciao ni tondu wa kwehererwo ni umwe mendete muno na agituma kugie na gikeno agituma kugie na thayu ni tondu ni aiguirire andu acio tha na akiriukia Lazaro hindi ria thire agikora kirindi kiari na ng'aragu kiari kihutu akira arutu ake andu aya ni mero maikare thi na maheo irio tondu bata wao kana tha iria mabataraga ni cia kuhunio nda ni tondu ni irio mabataraga na rimwe nikio ni tu misinterpretaga kana tugataukwo uru ni uhoro wa kuiguanira tha na nikio ndauga turerekagirira kana twetagirira okuona mundu mutarukangire mundu muthirire mundu uhireirwo na nyumba mundu hihi utari na nyumba harara ikara acio ni otuonaga ta mabatara kuiguirwo tha no tha ni cia mithemba mingi ni tondu taciuthiriria wone ati twerwo ati ciana ikaga kuiguana na aciari ao andu acio matirabatara kuiguirwo tha na maiguithanio na nikio rira turagia uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo twerirwo atiriri ati ni gugaciarwo muthamaki wa thayu muheani kirira wa kugegania ona mutarani koguo uhoro wa kuiguanira tha ti uhoro wa guthie gutwarira andu acio irio ni tondu hihi ni tuona mahutie tukona tari o mabataire tha noguo niguo ithuĩ ta Kristiano turaga hari uhoro wa kuria twitiirwo utungata uria twitiirwo tukaga kuona mundu tocio uracakaya ni tondu hihi ni atigitwo ni endwa ao families nyingi thiini wa mahoya maria tuthiaga itigitwo ni endwa ao muthenya uria twarikia mathiko ucio niguo tumagaraga hamwe na andu aria maumire kuraihu tugacoka gwitu mucii tukaga kuoya jukumu ya guthiaga kumarora na nigetha tumekire hinya tumomiririe na nigetha tuhote guthie rugendo ruru turi hamwe tukamatiganiria ni tondu ithuĩ twarora na ritho ritu tutionaga bata wa kuiguirwo tha wa andu acio kana tha iria marabatara hindi ria twagia na endwa aitu manyitwo mahingirwo njera mahutungata kifungo kiao ona makinya handu kurekererio ati no thirikari itumanire yambe yuke kuri andu aria mari ao yuke mere ni kuri mundu wanyu turarekereria acoke guku koguo wiharirie ikumwamukira thakame imwe tugoka gwetha uteithio na nigetha tuiguithanio hamwe na andu aitu macoka itũra-inĩ no hindi ria moka kũu rĩ tuonaga marĩ ehia gũkĩra ithuĩ no nĩ twakĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mika ithuĩ tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ tacio maroragwo hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Mika rĩ acũthĩrĩria ndaigana kuona ona ũmwe mũthingu na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũreciria andũ arĩa angĩ nĩ oru gũtũkĩra rĩ no wega kwĩyũragia hihi we ũrĩ cong'ei kana ũrĩ mĩigua hindi turaria horo wa thu citu ri ukiinira thu tukuinaga rwimbo ruri horo wa Githweri hindi ya service ye wengi tukaina adui wetu Mungu wetu atatushindania tatuinithia hanini ani Mungu wetu Mungu wetu atatushindania Mungu wetu adui zetu wote watashangaa adui zetu
adui zetu. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo rĩ, atĩ ona tũrĩa tũrĩehia no atwendete rĩ, thũ ciumaga kũ? Na twakĩigua atĩrĩrĩ, ndũgethe thũ kũraihu ĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba ke. Tiguo twarĩkĩrĩria kũigua. Twathoma mũhari wa mũico hau twerwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa marĩ oru thĩinĩ wa mũhari wa 6 ũkĩrĩkĩrĩria wauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ mũriũ amenanaga na ithe, nake mũirĩtu akarema nyina, onake mũtumia wa mũriũ akarema nyaciarawe. Ti itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no mũndũ wa nyũmba yake kĩũmbe. Rũmena rĩ, rumaga kũ? Angĩkorwo twĩna ruo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ, nĩrĩ tũgakinya tũiguĩre andũ arĩa angĩ tha? Angĩkorwo tũramenana na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tũrĩ rĩ, tũgakinyĩria acio angĩ matarĩ a nyũmba ĩyo tha rĩ? Angĩkorwo nĩ tũkũmenana. Angĩkorwo mũtumia nĩ arerwo ehũge ciugo cia kanua gake kũrĩ mũthuriwe rĩ, kana mũthuriwe kũrĩ mũtumia ũcio komaga gĩthũri-inĩ gĩake rĩ, hihi tha cia Ngai igĩtariĩ atĩa? Icio atũiguagĩra o rũciinĩ o rũciinĩ. No na kũrĩ o ũguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mika enda gũtũhe mwĩhoko, atwĩra ũhoro ũyũ ti mũthiru, ũcio tiguo mũico wa maũndũ. Nĩ tondũ mũhari wa 7 atwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ niĩ hakwa rĩ, ndĩrĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩarĩ njiguaga. Mwathani arogocwo. Tũkire haha kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩtwagĩrĩire kũiguanĩra tha rĩ, nĩkĩ gĩkĩgiragĩrĩria tũiguanĩre tha? Na nĩ atĩa tũngĩkĩheria na nĩgetha tũhote gũkinyĩria andũ aitũ kũmaiguagĩra tha? Mika akĩaria akiuga kĩndũ kĩmwe oĩ, nĩ atĩ Ngai wake wa ũhonokio wake nowe arĩetagĩrĩra, nake Ngai wake rĩ, nĩarĩ mũiguaga. Mwathani arogocwo. Ũngĩkinya handũ wĩke kĩndũ gĩtagwo stock taking, kana ũrore ithabu rĩa wĩra waku kuma harĩa wahingũrĩire, nĩ ũroraga ũkona nĩ ndĩragũrĩte katoni 5 cia maguta, rĩu 4 nĩ njeheru. Koguo angĩkorwo stock yakwa ĩkinyaga 7, nĩ njagĩrĩire kũrehe ingĩ 4 nĩgetha ndĩkaiye gũthira. Oguo noguo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, nĩ tondũ nĩ tũnyihĩirwo nĩ wĩtĩkio mũno, tũgakinya handũ hakwa gagwĩtĩkania kana kwĩhokana thĩinĩ wa nyũmba. Ciana citũ na ithuĩ ona andũ arĩa tũrigainie nao, nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ ta Kristiano twĩyũrie, nĩ tũraonania ũkristiano ũrĩa warĩ na Jesu Kristo, ũcio tugaga nĩwe tũringithanagia nake. Twarora stock itũ twĩyũrie, o toguo mũndũ gwĩtwo Mika auga atĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjiguaga. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro witũ gwĩcokera, na nĩgetha tũrore twĩre Ngai ũtũteithie, na nĩ tũkũhoya mũno ũtũteithie, nĩ tondũ twerirwo kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akorire andũ acio marĩ na ng'aragu mendaga kũheo irio rĩ, amarũthĩrĩirie na akĩona. He looked and saw. Ngai atũteithie na ithuĩ tũkonaga andũ arĩa matũrigicĩirie na tũkahotaga kũmarora na ritho rĩu rĩngĩ rĩa na thĩinĩ, na nĩgetha tũkona kĩrĩa mabatairio nĩkĩo. Na nĩkĩo twaririkanio thĩinĩ wa Roma 5 twerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Roma 5 atĩ ndikwenda kũmĩthoma ũrĩa ĩrĩ, no twerwo atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ũhotaga gũtũma twĩtĩkĩrĩke, ũrĩa ũtũjustifyaga, ũtũmaga twĩtĩkĩrĩke mbere yake rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o muoyo. Nĩ tondũ kũhĩtũkĩra magerio kana mathĩna marĩa tũgeragĩrĩra rĩ, ithuĩ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ tondũ wa kwaga kũrorwo nĩ arĩa twathurire marĩa tongoria rĩ, ithuĩ tũthiaga gwetha kĩhoto tũkaga kũheo kĩhoto nĩ arĩa magĩrĩire gũtũhe kĩhoto rĩ, ona ithuĩ tũthiaga gwetha ũteithio na ũtungata kũrĩ arĩa magĩrĩire gũtũhe makaga gũtũhe rĩ, ona tũrĩ ahinyĩrĩrĩku o ũguo rĩ, Mika atũririkania atĩ niĩ nĩ ngwĩhoka ona nĩ ngwĩrĩgĩrĩra o ũcio Ngai wakwa. Nake mũndũ gwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũhotaga kwerũhĩrio hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra kũnyarirĩka rĩ, nĩ tũgĩaga na mwĩhoko, naguo mwĩhoko ũcio rĩ, ũgatũma tũkĩre na tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mwathani arogocwo. We are justified in faith nĩ tondũ wa
Jesu Kristo gutukwira hau mutharabaini. No uhoro ni atiriri, we hihi ni ukuga ta mundu gwitwo Mika ati mwathani ucio wakwa, ucio Ngai wakwa ri, kindu kimwe njui ni ati ni anjiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Ni uguona uhoro wako kweruhirio hinya, uhoro wa kweruhirio witikio witu, ono heanitwo ni mwathani oro uguo ni tondu wa wendo wake ri, hihi we ni wihariirie kwamukira na nigetha uhote kugia na hinya wa guthii na mbere na gutungata andu aria uigiririkiirwo moko-ini maku. Twakirwo atiriri, Ngai ucio ni atuiguaga, na ni undu ucio ni ihinda ritu twarora stoko itu uria hana ya witikio, tucoke hari mwathani tumwire mwathani ni tukwenda kweruhirio hinya ringi, ni tukwenda kwamukirwo ringi, ni tukwenda guteithio na nigetha maundu maya matugiragiriria, maya matuhingite maitho ati tutingihota kuona andu aria maturigicirie na bataro uria menaguo, utwehererie na nigetha tuhote gutungatira andu aku na njira iria yagiriire. Na nikio mundu umwe ainire akiuga atiriri, ningwenda kurathimwo niwe, ningwenda kurathimwo niwe, ningwenda kurathimwo niwe, ngoro yakwa igene. Ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ngoro yakwa igene. Na ni tondu ni twaigua nginya aria makomaga githuri-ini gitu matingituhe thayu, ni tondu uria maratuona na ritho ria uru ri, uyu niguo mweke uria twaheo. Angikorwo no twende thayu moko-ini ma Ngai, angikorwo no twende gucokia gikeno kiu, angikorwo no twende gucokia hinya wa witikio witu ri, twina mweke uyu. Angikorwo ri hau na ni ukwenda guka na nigetha wire mwathani ni ndoka, ni tondu we Ngai wakwa ni unjiguaga ri, ni ngwenda gucokerio hinya wa guthii na mbere na kuiguanira tha. Itikira urugame uke na nigetha tuhoe hamwe, tuke haha kigongona-ini twire Ngai ni ngwenda kweruhirio hinya ringi, na nigetha maundu macio magiritie ngoro ngiiguanira tha uhote kunjehereria. Koguo tukiina chorus iyo, angikorwo wi hau tukuhe ndagika igiri, angikorwo ni ukwenda guka na nigetha wire mwathani ni ngwenda kweruhirio hinya ringi, ni ngwenda kweruhirio witikio wakwa ringi, na nigetha hote guthii na mbere na rugendo ruru, witikire ukire uke na nigetha tuhoe hamwe thiini wa kigongona giki. Ningwenda kurathimwo niwe, ningwenda kurathimwo niwe, ningwenda kurathimwo niwe, ngoro yakwa igene. Ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ngoro yakwa igene. Riu nirio ihoya ritu mwathani, tondu waturora uri iguru, koguo waria kuhitukira ndungata yaku Mika, nduigana kuona ona umwe muthingu mbere yaku. Ni tondu mwathani utuhete wigiririki wa kuiguira tho na kuiguira andu aria angi tha, toguo twaina na ciugo icio cia rwimbo ruu ati witikire guka thiini wa ngoro citu, tondu Mika naturirikania ati we Ngai witu ri Ngai utuiguaga. Tuothe tungirugamia mbere yaku mwathani nigetha tuthondekere mithiire itu na miturire itu, ona thiini wa thabari itu ya witikio mwathani ututhondekere hinya na nigetha tuhote gugutungata wega. Twaguthaitha witikire gwika uguo thiini wa ngoro citu, na nigetha ndukanakinye handu urakario ni ithue, ututue thi kuma kanua-ini gaku ni tondu wa kuona uru uria mwathani twinaguo thiini wa bururi uyu. Twahoya gucokererio niwe mwathani, na nigetha ciana citu o uguo ciiritwo thiini wa maandiko maku ati ciana athikagirai aciari anyu muri thiini wa mwathani, na nigetha matuko manyu mongerereke ma gutura guku thi,
niguo twahoya mwathani hwaini wa umuthi ati ciana citũ nĩ igũtuĩka cia gwathĩka na nĩgetha ihote kuongererwo matukũ nĩwe magũtũũra gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Anake kana ciana cia tũhĩ arĩa magĩte kũigua maithe mao, ona airĩtu acio mwathani twaigua atĩ nĩ maregete kũigua nyaciarawe, ona amwe mwathani magakorwo mena thakame moko-inĩ mao nĩ tondũ wa gwĩka ũũru. Twahoya mwathani angĩkorwo nĩ tuonete na ũũru ta ũcio thĩinĩ witũ, wĩtĩkĩre gũtũcokereria na mũthĩgi waku. We wĩirwo nĩ tha, tũiguĩre tha mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũtuĩke andũ etĩkĩrĩku maitho-inĩ maku, na nĩgetha ũgatũririkana thĩinĩ wa ũthamaki waku wa igũrũ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai aromwenda na mwĩke wega. Ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwanĩria na njĩra nene, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa Ngai aria mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo tũrĩkaga, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa enda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta arĩa mena icunjĩ ciao cia ngatho na icunjĩ ciao cia tithe, nĩgetha tũcirehe mbere ya Ngai. Andũ arĩa mena tithe, andũ arĩa mena thanksgiving, tũheo rwĩmbo nĩ praise and worship, nĩgetha tũrehe mbere ya Ngai. Igegekori githania na Ngai erĩkũ ĩngĩ, na Dagoni nĩaremirwo nĩ gũgwĩtiria. Misirima igithathi makuĩte mothe, Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai. Igegekũringithania, igegekũringithania na Ngai erĩkũ ĩngĩ. Oiye na Dagoni nĩaremirwo nĩ gũgwĩtiria. Misiri nakuo, Misiri igithathi makuĩte mothe, Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai. Igegekũringithania, igegekũringithania na Ngai erĩkũ ĩngĩ. Ngai we na Dagoni nĩaremirwo gũgwĩtiria. Misiri nakuo, Misiri igithathi makuĩte mothe, Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai. Tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrehe mĩhothi, tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera, tũheo rwĩmbo he maguta tawa-inĩ njakanage. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndaya, he maguta tawa-inĩ njakanage, Jesũ njakanage nginya gũkĩe. Inaiyo sana, inaiyo sana, sana mũthamaki wa thamaki. Inaiyo sana, inaiyo sana, sana mũthamaki. Ndĩmũtharaba-inĩ ũwete, ndĩmũtharaba-inĩ ndaoya, ndĩmũtharaba
Nitwagutia mwathani ni undu ni tutugite no tugi waku wa mageganio na riu ici ci haha mbere Jehova Ngai ithe witu na iheo iria tukureheire mwathani turaguthaitha witikire Jehova Ngai ithe witu guciukia ucitherie Jehova Ngai ithe witu no ciamburanie uciamure muthamaki mwene hinya wothe na nigetha Jehova Ngai ithe witu irute wira waku thiini wa nyumba yaku theru muthamaki na ithuĩ twĩonagĩre kĩrathimo muthamaki mwene hinya wothe arĩa othe matamburukia moko mao gũkũrutĩra Jehova Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre kũmaririkana ũririkane nyũmba ciao ũririkane mawĩra mao muthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ na rĩu ũririkane merirĩria ma ngoro ciao Jehova Ngai ithe witũ na nĩgetha mwathani ũmahingie kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ na warĩa muthamaki mwene hinya wothe mekwĩrirĩirie gũkũrutĩra muthamaki ũrĩ tha na matirĩ itikira kumaririkana Jehova Ngai wa Israeli uririkane mwathani ona mawira maria marutaga Jehova no matuge no tugi waku wa magegania Jehova Ngai ithe witũ nitwagutia na twambararia ritwa rĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku o wega-inĩ waku na mũrungu Jesu twaona rĩu ningĩ twacokia ngatho rekei tuikare thĩ nĩtũkwenda kũmũmenyithia matangatho matari maingi iyo ni arika koguo no tuthie nawe ngi mbere kumuririkania service citu ikoragwo ire ithano na ni tukucokeria Ngai ngatho kanitha ni ukoretwo wi muhingure o muthenya kuma o rucini rwa thinacara na nuthu ya rucini sorry muno ni undu wa andu aria marokaga kuhoya kiumia giki magakora rucini thinacara na nuthu kanitha ti muhingure. We want to apologize but kuma muthenya wa Thursday ndamenya uhoro ucio we had to ensure that kanitha ni muhingure koguo ngenda kuhoya wika uka tondu ino ni nyumba ya baba witu ni tukwenda kuririkania aciari aria mwina ciana iraigirirwo moko tuthie na mbere kumahaririria nigetha uhoro ucio thio wikinyanagira twatigitie mweri umwe tu. We only have 1 month tondu kiigiriro kia moko gigakorwo kiri kuo mweri 17 mweri wa kanana na rihazo igakorwo iri kuo mweri 16 guku kiigiriro kia moko gigakorwo kiri oro guku mweri 17 gikambiriria thaa 8 tuthie na mbere kuhaririria arutwo ni undu wa uhoro ucio. Ni wega aciari muthie na mbere mukiharagiria aciari, ni wega kumenya ati wira wa murugamiriri ni hindi urakinya muico tondu riu ni hindi ukurehe mwana uria wa nigetha oke aigirirwo moko kuma ruhonge-ini rwa atumia ngwataniro ya muthenya wa gatatu iri oro kuo kuma thaa 11 nginya thinacara. Athengio ni tondu wa atumia aria mokaga kuma ruhonge-ini rwa ni kuri na kigomano gia atumia othe adults ino ya Thika. Kigomano kiu gigakorwo kiri kuo mweri 30 mweri wa kanana na gigakorwo kuria Thika Stadium na atumia othe ni munyitetwo geni thiini wa kigomano kiu. Turi na bishops area aria magoka kwaria, a bishop umete Uganda na bishop ungi umete Mombatha nio magakorwo makiariria atumia kigomano-ini kiu. Tugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa athuri 5 aria meyandikithitie kwamurwo thiini wa kama. Riu angikorwo we nduri mwamure kama riu ni wega witikire wega angikorwo wina muthuri nyumba umuria iwi mwamure kama riu nigetha ehariririe na ni tugucokeria ngatho athuri acio 5 aria meyandikithitie aria tukwambiriria kumaruta uhoro wa mihitwa.
ndagĩtarĩ Emily niwe wĩkuo njute, koguo ngĩbatara gũkorwo nĩ ũkwenda kuona ndagĩtarĩ harĩa hema-inĩ, wathiĩ wamuona nĩ egũgũteithia. Maũndũ marĩa twĩnamo kiumia gĩkĩ mahana ta ũguo, no nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ kiumia gĩkĩ nĩ ngũkorwo ngĩhe Akristiano ushirika thĩinĩ wa cell groups, na ngũheana ushirika o kũringana na ũrĩa cell group ĩcemanagia. Tukambĩrĩria mũthenya wa Tuesday tũgakorwo na cell group igĩrĩ iria tũkahe gĩathĩ ya Ephesus, na magakorwo St. Matthew's Hall, nayo Jerusalem magakorwo marĩ gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ kuma thinacara na nuthu ya hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ wega inyuĩ mũrĩ a Ephesus na andũ a Bethlehem mwĩharĩrie gũka. Naguo mũthenya wa Thursday tukahe cell group ithatũ gũkũ kanitha-inĩ, tugakorwo na Jerusalem na Galili, na kuo gwa Gĩthae tugathiĩ thinacara. Tũrĩa tungatĩri erĩ nĩ kũgayana tũkagayana, niĩ ndigwo na ngurubu ĩmwe, mũtungatĩri Alice athiĩ na ngurubu ĩyo wengĩ. Ũguo nĩguo mũthenya wa Thursday. Naguo mũthenya wa Friday tugakorwo ona cell group ingĩ igĩrĩ, Bethany na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ, nao Bethsaida magakorwo kwa Grace Waithaka o Friday kuma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Turenda kuheana gĩathĩ gĩa gatagatĩ ka mwaka, we celebrate gĩathĩ as cell groups, koguo nĩ wega kũmenya gwaku rĩrĩa tũroka nĩgetha ũkorwo ũrĩ ho. Ũrĩa twaheanĩte mũthenya wa kiumia na twokĩte ũguo, na tukĩrorera ũrĩa twokĩte na ũrĩa twaheanire, nĩ wega mwĩhũrĩre irũhĩ tondũ nĩ inyuĩ mũheanaga, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũrĩ na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa kũngania milioni 3 na ciringi 112 na ciringi 600. Milioni 3 nĩcio atumia monganirie, 112 na ciringi 600. Thengio mũno atumia nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria, thengio nĩ tondũ wa kwĩheana. Ngai amũrathime na athiĩ akĩrathimaga wĩra wa moko manyu nĩgetha ũthiĩ ũgĩkinyanagĩra na ũthiĩ ũkĩgacagĩra. Mbeca icio nĩ igũteithia atumia nĩ ũndũ wa maũndũ mao marĩa menamo, na no igũtũteithia nĩ ũndũ wa gwĩkĩra slab ĩrĩa tũrerirĩria nĩ tũgũkorwo tũrĩkanĩtie nayo mwaka ũyũ ũtanathira, nĩgetha twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa kũrĩkia irathi icio na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũteithĩka. Tũrĩkia macio nĩ ngwenda kũmũthomera kandi ĩrĩ haha. To ACK St. Monica Mugumo-inĩ Parish, thank you to our church family. We are deeply grateful for the love, prayers and support you showed during our time of grief and loss. Your kindness, personal and congregational encouragement brought us comfort and strength. Thank you for standing with us, serving us in one way or the other. May God bless you. May the Lord bless you for all the compassion you shown to our family. Kandi ĩno ĩtũmĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mercy Mũrage, ũrĩa twĩrĩgĩte gũthikĩra kairĩtu gake gegwĩtwo Joan. Moima service ye wengĩ kandi ĩno mandĩka na mamwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe nao hĩndĩ ĩyo matigĩtwo nĩ kairĩtu kau. Moiga mwamũkĩre ngatho ciao. Nĩ tũrĩ na mũtumia ũgwĩtwo Rahab mena mũthuri wake ũgwĩtwo Anthony, nĩ a cell group ya Bethany, nao nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao. Mamu wa Rahab ahurũkire mũthenya wa Friday, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday kũrĩa Kĩmende, na tondũ wa ũrĩa kiumia gĩkĩ kĩhana, mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa gatatũ thaa 11 nĩ tũkanyitanĩra hamwe na family ĩyo, tondũ mũthenya wa Wednesday noguo ũtarĩ na cell group ĩcemanagia, na ndikwenda kũ interrupt program ĩyo ĩngĩ tondũ
ngoretwo ngĩmĩcarĩria handũ ngamĩagĩra kamweke, koguo no nyende yo ikare ya gĩathĩ. No mũthenya wa Wednesday nĩ tũganyitanĩra hamwe na Rahab na Anthony gũcakaya hamwe nao na kũnyitanĩra hamwe nao thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkũmwĩra kũrĩa tũgacemania either gũkũ kanitha-inĩ kana kwao kũrĩa maikaraga. Wona ndamenya na ndarĩria na family manjĩra kũrĩa mekwenda, nĩ tũkũmũmenyithia mĩtambo-inĩ nĩgetha thaa 11 tũkanyitanĩra hamwe nao nĩ ũndũ wa gũcakaya gũkuĩrwo nĩ mũciari. Na mũthenya wa Friday arĩa mũkohoka tũtwarane hamwe nao kũrĩa Kĩmende nĩgetha tũhurũkie mamu wao. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyuaga cai ta cell groups, koguo nĩ wega tũmenye hena gĩkombe gĩa cai, na tondũ nĩ ndĩrona atongoria a mahoya gũkũ nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũkuma. Rekei tũhoe. Arora
Odo wito dome